Juda na thukuru wa ciana itaiguaga gũtugwo na irio na uniform. Ni mohoro ma Inoro miaraho gatho cia mwanya ni nyitaniri wa kumetaboine ya Inoro TV retoria kwa ni wageshi wa Muriuki twanjiriria ruhogeni rwa githomo kuria arutwo aige aria marekire kigeranio gya KCPE county-ini cia Kilifi na Tana River matire maraigira thukuru cia secondary county-ini ya Tana River no gicunje gya 18 hari igana kia arutwo aria maraigirire form 1 amwe a arutwo ni marahoyo teithio wa fithi na indo ingi iria marabatarania gutigirira ati ni makinya thukuru iria metetwo. Itora-ini ria Kanagoni gicigo-ini kia obunge kia Magarini kaunti-ini ya Kilifi cemania na ciana igiri cia mahatha Mary Kulola na Esther Wanyinya aria maikarire kigeranio gya KCPE na maregwatira max makiria 360 o mundu na maretwo thukuru ya gikiro kia extra county indi mareo mucie kumana na wagi wa fithi riri ciana ingi irikitie kwambiriria mathomo ma kirathi kia form 1. Nilipata alama 363 na niliitwa shule ya Masere, lakini ilikuwa tunafaa turipoti shule tarehe 6. Lakini wazazi wangu walikuwa hawana pesa, ndio maana sikuweza kufika kwa wakati ufao. Shule ilikuwa inahitajika nifike tarehe 6, lakini kwa nyumbani ilikuwa wazazi wangu hawana uwezo wala hawana pesa. Sisi kuripoti hiyo tarehe 6 na sasa bado tuko hapa. Katika masomo yangu nilikuwa naomba nitakapomaliza masomo yangu vizuri nipate kwa surgeon. Ngoomba mtusaidie kwa ufupi ili upate kufika shuleni. Airetu aya marauga iroto ciao cia kuharagana na guthingithia rucio rwao akorwo matikuona mweke wa guthie secondary thengia wa metungumania ma kuhetuka kigeranio. Kosa kwenda shule nafanya najisi vibaya sana. Wenzangu nafikiria wanaendelea na masomo, mimi bado niko nyumbani. Ninaomba mtusaidie tuweze kufika shule niende nikasome vizuri. Kaona yule shemegi akasema jamani nitasaidiwaje mimi ili watoto wangu vile wamepita na watasomaje. Nikawa nikilio changu cha moyo wangu siku na mchana. Watoto wangu watasaidikaje? Wataendaje shule? Na mimi niko hapa nikitafuta tu kibarua kidogo pale. Makinyamani ni kuma mucioyo na mucioge kwa Eunice na Yeni kuria mwana wake aremereirwo ni guthie thukuru uria etetwo thutha wa kwigwatira max 357. Nikaitwa shule ya Bahari Girls High School, na kwa sababu ya hali ya fedha sikuweza kuenda shule. Ilikuwa niende shule last week on Monday, lakini sikuweza kwa sababu ya pesa karo. Ningependa kuwa daktari nitakapomaliza kidato cha 4. Kiha kinene kia aciari aya ni ciana ciao kuingira mitugo-ini iria tagiriire kana kwambiriria ibarua maria nini ni undu wa kwaga githomo. Aciari mari na wagagu wa ciana ciao cia imwana kurika mutondo-ini wa uhuthiri wa dawa cia kurevya na iretu kugia nda maria nini. Naweza kuathiri sana kwa sababu huyu ni mtoto wa kisichana, na mtoto wa kisichana akikaa nyumbani huwa wakati mwingine inamtoa ile hali ya kusoma. Kwa hivyo natamani moyo wangu ningepata usaidizi ili aweze kusoma. Nahofia nikifika shule nitapata wenzangu wako mbele, lakini nitakaponisaidia nitajitahidi kwa udi na uvumba ili niweze kufanya bidii masomoni. Ona gukihana uguo mubunge wa Garsen Aliguyo augite wabici yake iraheana uniform gutari marihi indi aciari amwe matiri maronania wendo wa gutwara ciana ciao thukuru. Wale wazazi kuwapeleka watoto shuleni imekuwa ni changamoto, sababu maybe ni ukame, ukosefu wa fedha, kuhamahama hapa na pale na kadhalika. Kati ya hawa 1400 na only 18% reported. Inamaanisha wale wameripoti hata hawafiki 500. Ndio tukasema hiyo ni mchezo kwa wazazi, kwa sababu mimi nimepeana uniforms. Nikasema tunashonea uniform wazazi.
unakuta hiyo shule mzazi wale watoto wanaenda hiyo shule ni watoto 10, watoto 8 na uniform iko pale. Muoroto wa thirikari na gutigirira arutwo othe aria marekire kigeranio gya KCP ni maigira thukuru cia secondary igana kwa igana. Andu-ini ha iNooroTV ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Nĩ kumerete ngucanio cia maĩ gatagati-inĩ ka aikari a kaunti ya Laikipia na a kaunti ya Meru, kuria aikari a Laikipia marorota a Meru makiuga atĩ nĩ marahũthĩra mĩbaibũ mĩnene ya maĩ, ũndũ ũrĩa ũrahingĩrĩria maĩ ihumo-inĩ cia Mount Kenya na gũcũngĩrĩria maĩ matikamakinyĩre. Nao aikari a Meru nĩ marorota aikari a Laikipia makiuga atĩ makoretwo magĩthũkangia mĩbaibũ yao ya maĩ, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria gũkorwo na thĩna wa maĩ kwa ihinda. Ni aikari a wadi ya Umade gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Laikipia irathĩro arĩa magomanĩte hamwe nĩguo kwarĩrĩria thĩna wa wagi wa maĩ ũrĩa ũkoretwo magũmĩire kwa ihinda, kũrĩa maugĩte thĩna ũyũ ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩrio nĩ ene mĩgũnda ya mahũa a gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mburi kaunti-inĩ ya Meru, amu makoretwo makĩgetha maĩ na mĩbaibũ mĩnene kuma ihumo-inĩ cia maĩ cia Mount Kenya. Ile kitu imetuhusu sisi kama wakaaji wa Umande ni maji. Na ni aibu sana kuona ati hii mto wakati Kionjori yachaguliwa miezi ya kwanza ya 3 maji ilikuja. Hatuna maji ya kukunywa. So tunawaomba viongozi wetu kwa heshima kubwa ya kwamba zaidi ya mito hii tuweze kuchibua maborehole kila mahali. Kwa sababu hiyo ndio shida ambayo inachangia hata wanyama wetu kutoka kwa msitu na wanaingia hapo wakitafuta maji, wakifika hapa kwa mto wanavuka hata pande hii. Gavana wa kaunti ya Laikipia Joshua Irungu na mũmbunge wa Laikipia irathĩro Mwangi Kĩonjori makinyitanĩra na aikari aya maugĩte nĩ magũkorwo magĩbanga thabarĩ ya kwambata Mount Kenya nĩguo kũmũrĩka kũrĩa guothe maĩ mahingĩrĩirio na njĩra cia ngungo. Kana niĩ ngũthiĩ gũikarĩra mũberethi 24/7 I'm able to employ somebody aikare anyitĩrĩrie mũberethi ũcio maĩ matũre maingĩraga. Tondũ hii ni aibu sana, na ndio nimemwambia hii itakuwa aibu sana atĩrĩa tuoka hata atongoria nĩrĩo maĩ maikũrũka. Rĩu twauma gũkũ twathiĩ-rĩ tukohana tatuoka kuhodha miario. Shinda inaweza tatuliwa na kila mtu anaweza kunywa maji yake na mwingine alime kwa heshima na tutocheke sisi wote. Na sisi ndiye tunaomba let them live and let us live. Lakini if it is not happening, na ndiye nimewaita kama serikali, na president wa Kenya alikuwa hapa stadium na Nyuki akasema maneno ya maji river flows waziri angalie. Nao aikari ya Meru magĩtongorio nĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa Mburi Mũgambĩre Ndĩkĩrĩ nĩ mamenereire itua rĩa kwambata kĩrĩma kĩu makiuga ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya kwambĩrĩria mbara gatagatĩ ga kaunti icio cierĩ. A government employee by the name Barnes being involved in the destruction of water intakes in my constituency, I am not going to take it lightly. And it is the high time we now break that Water Regulation Authority to be given another regulatory authority ya pande yetu ya Meru. Ngucanio ciĩgiĩ ũtambia wa maĩ irerĩkana ikoretwo igĩthiĩ na mbere gatagatĩ ka aikari a kaunti ici cierĩ kwa ihinda, na nĩkĩo rĩu aikari a kaunti icio marahoya minista wa maĩ aingĩrĩre na acarie kĩhonia gĩa thĩna ũyũ mbere ya mbara makĩria ituthũkĩte. Ngĩribotera iNooroTV, njĩtagwo Kate Muthoni. Nĩ wega Kate Muthoni, nĩ riboti yaku. Arĩmi a matunda kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi nĩ mateithĩkĩte thutha wa ataramu a ũrĩmi kũmonia njĩra cia kũmithia matunda. Arĩmi aya maugĩte atĩ kumana na wĩingĩ wa matunda hĩndĩ ya kĩmera, matunda maingĩ nĩ moragĩra thĩ na gũtwara mũrĩmi ũcio hathara. Mase Wadia wa Mũrĩithi na riboti ĩyo makĩria. Macini ĩno ĩrĩa ĩthondeketwo na ũũgĩ wa kĩrĩu wa kũbũthĩra riũa nĩguo kũmithia matunda yaurĩte arĩmi a mĩthemba ĩtiganĩte ya matunda kĩgirĩko gĩa kũthiaga hathara rĩrĩa maketha matunda mao, amu maingĩ moragĩra mĩgũnda. Wakati huu nimepanda miembe zaidi ya 50. We expect in the next 3.5 years nitakuwa nikikula hiyo maembe. Kwa hivyo hiyo innovation ya kukauza maembe nafikiri itakuwa inasaidia sana. Arĩmi aya maugĩte kumana na wĩingĩ wa matunda hĩndĩ ya kĩmera, kaingĩ nĩ magaga thoko ya matunda maya, makiuga macini ĩno ya kũmomithia nĩ ĩrĩ mateithagia magaikara kwa ihinda iraya matekũthũka. Mimi naona itasaidia jamii sana, sababu
kuna wakati uzalishaji unafikanga mahali mpaka vijana wanavunjika moyo, ama wakulima ambao hulima vitu. Sababu kuna wingi, kama sahii zenye umeona ni maembe, ziko kwa wingi sana na bei pia inashuka because kulingana na ile mambo ya soko, supply ikikuwa nyingi nayo demand inaenda chini. Ataramu a urimi mugite matunda maya marike kumithio no maikare kwa ibinda ria mwaka umwe mategute binya o ta uria mari naguo magiketho. Ona vile ukikausha hizi matunda ama vyakula vingine unaikausha na ile vile ilikuwa, hakuna kitu inapoteza, inakauka tu vile ilikuwa, na ni kitu unaweza kuweka kwa mwaka mzima. Kwa sasa ile kitu ningeweza kusema vijana wetu, tusikae hapa tungingojea ati kazi ya ofisi. Wacha tukaeni chini tuweze ku accept kuna innovation na technology ile iko ili tuweze kuendelea. Arimi aya ni makenereire ugi uyu makiuga thabari ndaya yambagia na ikinya rimwe na riu kiria marongoreirie ni kwanje kuthondeka indo ngurani na matunda marikia kumithio guku makiuria andu ethi kwiyukia ugi ta uyu meyandike mawira. Ngiribotera Inoro TV, Jetago Masi, Wadia wa Muriithi. Kuma Tharaka Nithi tuthie kaunti ya Kiambu kuria arimi kuma ndei ya Limuru ni mathomithitio njira cia kiriu cia ureithia wa ng'ombe cia iria magitarwo kumana na riua riria rithiete na mbere na gwakana mahuti makaga na nginya irio cia mahiu ikagia goro. Arimi aya ni marorio kunyihia namba ya ng'ombe ciugo-ini ciao no macenjie muthemba wa ng'ombe iria marareithia niguo matige hathara ya kugura mahuti na nginya irio. Ihinda-inĩ rĩa mĩaka ĩrĩ kĩrũmanĩrĩrio, arĩmi makoretwo magĩtetio nĩ thogora wa irio cia mahiũ na kumana na gũcenjia kwa rĩera nginyagia mahuti makaga, na ũguo ũrĩithia wa mahiũ ũkagĩa goro na arĩmi makaga baita ũrĩmi-inĩ wao. Nĩ ũkoretwo na mathĩna maingĩ mũno mũno nĩ ũndũ wa irio, tondũ irio ciothe cina goro, ona dairy meal yothe ina goro na igakorwo i challenge kwĩ mũrĩmi. Kũrũmĩrĩra ũtheru getha ndakahote gwĩkĩra gĩko thĩinĩ wa iria. Itũmi ici ikĩgucĩrĩria kambuni na ataramu arĩa mathĩaga na gũthondeka indo ingĩ iria cihũthagĩrwo nĩ mahiũ, na rĩu marĩ mĩgũnda-inĩ ya arĩmi magĩtara arĩmi njĩra ngũrani cia kũhota gwĩthara kumana na moritũ marĩa marĩ kuo. Tunaweza ambia wakulima hivi, ukiwa na shamba yako kuna ng'ombe tunaweza sema ni A class. Ye ni golden girl, ye anakupea manufaa mingi, mtunze kwa uzuri na wakue wengi kwa shamba. But ukipata ng'ombe ni wale E class, wana struggle sana, hata mambo ya mimba washiki, mambo ya production hawafanye vizuri. Tungezingatia ng'ombe hao kuwa chache kabisa kwa shamba kwa sababu wanaleta pia hasara kwa shamba. Arĩmi kuma ndei ya Limuru magĩtarwo kũnyihia mũigana wa mahiũ ciugo-inĩ ciao na gũcenjia mĩthemba ya ng'ombe nĩguo marĩithie iria itarĩaga mũno no nĩ ihotaga kũruta iria rĩingĩ kumana na cebecebe iria nacio irathondekwo nĩ kambuni icio. Ya kwanza, mkulima jaribu uone resources, chakula ambao unaweza pata kwa urahisi. Inaweza lisha ng'ombe wangapi kwa shamba yako? Kwa mfano kama uko na ng'ombe 100 na chakula unayo kwa shamba inatosha ng'ombe 50, inakuambia ng'ombe 50 hawezi jitoshelesha kwa shamba yako. So unaanza kuangalia jinsi nyingine ya kufanya hii ng'ombe 50 ikue pesa ya kulea ng'ombe 50 wenye ninaweza lea kwa shamba yangu. And then jengine ya pili, na wakati unafanya hivyo hakikisha unabaki na wale ng'ombe wazuri kabisa 50. Kwa na ng'ombe njega, atekoro fasting, iko breed njega. Alafu ukumeheirio, umeheirio ya ciagĩrĩire, umuhe silage, umuhe cumbĩ mwega, umuhe njĩra yagĩrĩire. Ane No arĩmi rĩu maroria arĩa mamagũragĩra iria kuongerera thogora, kuona ndũkoretwo ũgĩtwarana na thogora wa gũthondeka iria rĩrĩ harĩ ng'ombe mĩgũnda-inĩ yao. Arĩmi aingĩ ona amwe nĩ matiganĩte kinya na ũrĩmi makendia ng'ombe ciothe nĩ ũndũ wa challenge ĩno ya mahuti na the high cost of dairy meal. Na angĩ makendia maka-reduce okorwo ena ng'ombe ta ĩmwe kana ng'ombe ta 3 kana 2 ũkendia ĩmwe nĩwetha ũhote gũkũpa na ici ingĩ ciatigara. Tuongerere mbeca nĩwetha tũhote ku break even tondũ wa the high cost ya irio, both silage and the dairy meal.
Ithomo ta ici iria cirabangwo matũra-inĩ nĩ ikoretwo ikĩguna arĩmi makĩria, kuona nĩ marathomithio njĩra njerũ cia ũrĩmi, na thirikari ĩkahoywo kuongerera ataaramu, kuona aingĩ arĩa maramathomithia nĩ kuma ngwatanĩro kĩũmbe itarĩ cia gĩthirikari. Andũ on farming na kinyagia ona ũrĩmi wa mboga na ũrĩmi wa mboco kinya wa mbembe itũra rĩa Ndia no rĩarahuke, na tondũ kweragwo atĩ ĩtagwo Ndia ng'ombe, ndagĩka ĩno ĩtagwo Ndia ũgĩ. Kwoguo ingĩ request thirikari itũ ĩingĩrĩre yũke ĩteithie andũ, especially bande ya maĩ na bande rĩu ningĩ ya kũmonia njĩra ũrĩa mabatiĩ kũrĩma. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ndia kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Nĩ wega Charles Gĩkunga wa Kariũki. Twambe tũhũmũke o hanini nĩ tũracoka tũthiĩ na mbere na mohoro mangĩ. Fresh episodes now available on View Sasa. Munenga nusu ya shares 50% makao 50 wikata ndila ngalieni ya kwa mia bai makanika ndo kiena la kuenesa na ukuja hivi kwani koko mia kwale kambe Mike nicha wisi kulunga na maisha